Ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire mũgũnda wa Del Monte ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa igoti inene gũtenera cira ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ wĩgiĩ rĩendekithia rĩa ene kambuni ĩno rĩa kwerũhĩrio marũa ma gũkombora mũgũnda ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 99 nĩ kauntĩ ya Murang'a. Makĩrekereria itua rĩrĩa acirithania George Kimondo, Wilfred Okwani hamwe na Chacha Mwita maugĩte matirĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe wa gũtuithania cira ũyũ kuona wabatiĩ kũhandwo mbere ya igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie. Is that the High Court lacks jurisdiction to entertain this petition. We accordingly order that the petition dated the 18th of September 2015 be and is hereby struck out. Costs ordinarily follow the event and are at the discretion of the court. Makĩregana na itua rĩrĩ nĩ kambuni ĩno maugĩte wona maga kwerũhĩrio marũa maya makĩria ya andũ 7,000 arĩa marutaga wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ magakũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra na makĩria makauga itua rĩrĩ rĩtabanirio kumana na gũkorwo matarĩ raia bũrũri wa Kenya. Ica ikuhĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ merĩga kũgĩa na ũiguithanio na Del Monte wĩgiĩ kwerũhia marũa maya kũrĩa manengerirwo mũgũnda wa makĩria ya ĩka 600 itua rĩrĩa rĩacokire gũkĩrwo nĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ makiuga matiakuruhanirio. Cira ũyũ ũrahandĩtwo nĩ kambuni ya Del Monte ĩkĩregana na thirikari ya kaunti ya Murang'a kwaga kũmerũhĩria marũa ma mũgũnda ũyũ wa makĩria ma ĩka 2,000 itua rĩrĩa nĩ igũtha inene kũrĩ mĩtwarithĩria na mbere ya kambuni ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.